Mũngũrĩrio-inĩ ũrĩa borithi matabanĩtie barabara-inĩ nene ya kuma Kisii gũthiĩ Keroka wa gũcaria arĩa marauna mawatho ma COVID-19 kaunti-inĩ ya Kisii kũnyitĩtwo matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ na athii ao. Mũngũrĩrio ũtongoretio nĩ komanda wa borithi wa Kisii na arĩa mekorete hatĩka-inĩ rĩu magĩeterera kũhingũrĩrwo thitango. Magari 24 tumeweza kuyashika ikiwepo magari sita ya uchukuzi na magari 6 ya watu binafsi. Tumeweza kushika na abiria 17. Naku kaunti-inĩ cia Kakamega na Kericho, Onjoria thoko nĩ mahamũrithĩtio nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra mawatho na mĩtaratara ya kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, amwe magĩkorerwo matarĩ na maski na angĩ mahũranĩrĩire handũ hamwe. Borithi maumanĩtie na kũmahamũrithia makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori. Kama leo ndiye mtu analipa deni ya maloni. Sasa tutatoa wapi? Tutatoa wapi? Alafu tumefungia soko. Mungu atusaidie tu. Hii maneno ishe. Wakituambia asubuhi. Ujelewa. Asubuhi watuambia asubuhi ndio ujue venye utafanya ndio usikuje ama ufanye kazi nyingine ama ufanye biashara nyingine. Sio kuja kufunga soko saa zenye watu wote wameshatandika wanakuja kufunga na watu wengine wameshalipa hata kanjo. Lakini waje tufuata amri na tutatulia kidogo tafadhali, lakini serikali pia mjue kwamba watoto wanahitaji kula na wanahitaji kusoma. Afunge shule tujue ni kubaya, tukane watoto kwa manyumba tusikuje sokoni. Hatuwezi toroka watoto wetu tao tunaenda kwa manyumba. Tunaenda kufa na watoto wetu hata kama ni nini. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ thirikari yanĩrĩire arwaru erũ 741 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Mwĩhoko nĩ atĩ ihinda-inĩ oro rĩu andũ 99 nĩ mahonete. Mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kũrĩ na arwaru 1059 marathiĩ na mbere na kũrigitwo, rĩrĩ andũ angĩ 6500 marahonera mĩciĩ. Thirikari no yanĩrĩire ikuũ cia andũ 24 iria cionekanĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ itiganĩte. Ũhoro-inĩ wa njanjo gũkinyĩria rĩu andũ 1,200,000 nĩ mahetwo njanjo ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.